Makĩria ma aikari 80,000 arĩa methire cikaro itũra-inĩ rĩa Mwĩhoko mwena wa Ruiru matũire na marakara ma gũtiganĩrio kwa itũra rĩrĩ, wagi wa maĩ matheru na wagi wa barabara irĩ gĩcunjĩ kĩa mathĩna marĩa matũire makuĩte ng'ong'o mĩaka na mĩaka. Gũkorwo na bara ĩno, ĩno nĩ kĩama kĩnene mũno, tondũ nĩ tworagia Ngai, kaĩ Ngai watiganĩirwo nĩ ithuĩ? Tondũ andũ a gĩcagi mokaga, twamera moke gũcera gũkũ magatũria Ngai, inyuĩ mugaga mũrĩ o Nairobi? Angĩkorwo ĩno nĩ ndoro na ithuĩ tũreciria ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ gĩcagi rĩ, inyuĩ mũtikage mwĩ Nairobi. Gũkũ tene gũtirarĩ bara, twekĩraga mĩnyore nĩgetha tumĩre, tũgekĩra mĩnyore magũrũ nĩgetha mũndũ ahote gũtobora ndoro-inĩ ya ĩno ya black soil. Waki wa barabara cia kilomita 30 thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ũrehete kĩambĩrĩria gĩa gũcokwo nĩ thayũ kwa aikari arĩa marauga tabarĩra ĩno nĩ ĩkũhingũra itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩatũire nduma-inĩ ya kũriganĩra ĩndĩ gwakinya nĩ ihinda rĩa gũcuka mĩtĩ maumũrũrũkaga kanini na kanene gũthura atongoria ao. Niĩ hakwa no haha kwanja ndĩrakena mũno nĩ tondũ ndiumaga o nyũmba ngakinya ramu igũrũ thiĩte mũno. Bara ĩno yakwo nĩ tũrona nĩ ĩkũhingũra itũra rĩrĩ nĩ tondũ ona kũrĩ andũ mathamire na makendia mburoti ciao nĩ ũndũ gũtiarĩ bara, angĩ magoka magakora gũtirĩ bara makendia mburoti. Njuge nĩ ũhoro wa magegania tondũ itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩrakoretwo hihi rĩikanĩtio na rĩkoneka ta rĩthinĩkanĩtio tarĩ handũ thutha mũno makĩria, no rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩahingũka na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria. Mũmbunge wa Ruiru augĩte barabara ici ikũnyitithania Ruiru na Eastern Bypass na kũhe itũra rĩa Mwĩhoko ndaraca ya kũnyitithania na taũni nene barabara-inĩ ĩno. Na ĩno toyo barabara ĩrĩa ĩkuo gũkũ, twĩna barabara ĩngĩ nayo harĩa yumĩte o yumanĩte harĩa bara ĩno ĩkanyitania na kũrĩa cukari, twĩna barabara ĩngĩ nayo ĩnyitanĩtie na kũrĩa Kĩũ ward, na twĩna barabara ĩngĩ ĩkũnyitithania ĩkũnyitithania Mwĩhoko ward, na twĩna barabara ĩrĩa ya tene ĩnyitanĩte na kũrĩa Mwĩkĩũ. Bara ici itanyĩtwo kũrĩka kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na mĩeri ĩnana na thirikari ĩtanyĩte kwanjĩrĩria waki wa ceceni ya borithi itũra-inĩ rĩa Mwĩhoko nĩguo kwambatĩria ũgitĩri wa aikari a itũra rĩrĩ. Just a kilometer away barabara ĩno nĩ ĩkũnyitania na Ruiru na Eastern Bypass, koguo nĩ bara ĩgũkorwo na ũteithio mũnene mũno na nĩ bara ĩkũnyitania tũbarabara tũingĩ mũno gũkũ andũ a Mwĩhoko especially Mwĩhoko tu kũrĩa mũĩ atĩ mugaga nĩ mwariganĩirwo. Mũririkane mũtongoria wa bũrũri nĩ okire harĩa rũgongo harĩa Kiriri na akiuga atĩ nĩ tũgũteithania na thirikari yake tuone atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩahingũka mũno mũno mabarabara na maĩ na thitima na security. Na nĩ tũrahoya maendeleo mangĩ tũngĩenda nĩ maĩ, tũtionaga maĩ ma kũnyua tondũ makoragwo me ma cumbĩ, ũguo tũngĩkĩrĩrwo maĩ rĩ, no tũcokie ngatho na nĩ tũragoca Ngai na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Wagi wa maĩ nĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgomeire aikari kuona ona maĩ marĩa marĩ namo nĩ ma cumbĩ na amwe ona maumanaga na kwĩgũrĩra maĩ matheru ma kũnyuo na mahũthĩro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.